Aruti aya wĩra maigire miro yao thaa 11 cia rũcinĩ makĩgwatia kwaga kũrĩhwo mũcara ũrĩa magĩrĩire, makiuga nĩo marĩhagwo marĩhi manini mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Oho nĩ mararegana na rĩendekithia rĩa kambuni ĩno rĩa kũregana na kweherio kwa marĩhi ma njoherera hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ thabarĩ, o hamwe na kũhinyĩrĩrio kĩwĩra nĩ anene ao. Of the fact that we've had to up our game. Kũhĩtũkĩra rũrenda rwa social media nĩho kambuni ya Kenya Airways imenyithirie athii ũhoro wa kũgoma kwa aruti wĩra acio, ĩgĩcũnga mũhera nĩ ũndũ wa andũ gũcerithĩrio thabarĩ ciao. Imwe cia thabarĩ iria ihutirio na njĩra nene nĩ cia Entebbe, Juba, Nairobi, Kisumu na Dar es Salaam. Mugomo ũyũ ũkĩte o rĩrĩ ũtongoria wa kambuni ĩno woereirwo nĩ Michael Joseph thutha wa kwandĩkithia hathara ya ciringi birioni 4.8. Thabarĩ 58 nĩcio cigũtanyĩtwo kũmbũka ũmũthĩ, gũkũ 51 nocio cioha thabarĩ. Ũtongoria wa kambuni ĩno nĩ ũrĩtie aruti aya wĩra macoke wĩra, mateta mao nĩ mekũrũmbũiyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.